Meharĩrĩria ma kũhurũkia andũ arĩa makuire thutha wa kũnyua njohi thumu itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia kĩhĩtũku nĩyambĩrĩirie, kũrĩa thirikari ya kaunti na thirikari nene iteithĩrĩirie kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Kũringana na MCA wa Kangai James Wambu, andũ aya magakorwo magĩthikwo mũthĩ wa Jumamothi kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na ya gĩbũrũri igatigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩyatwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari nĩ yerutĩra kũrũgamĩrĩra cost ya mathandũkũ, haci cia gũkua mwĩrĩ na mbiro ya postmortem, icio ciothe nĩ ikũrũgamĩrĩrwo nĩ national government, nayo county government nĩ ĩkũrũgamĩrĩra na mĩbango na mĩtaratara ya ũrĩa gũgakorwo mũthenya ũcio wa Saturday. Bamĩrĩ iria endwa ao makuĩrĩire mũtino ũyũ nĩmatũgĩrĩtie ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte, makiuga atĩ matingĩrahotire kũmahurũkia kumana na ngarama ya kũgũra mathandũkũ o ũndũ ũmwe na indo ingĩ. Nĩ twerwo nĩ tũgũteithua na mathandũkũ na ngari, no nĩ kĩeva maratwĩgĩrua nĩ ũndũ wa kuma mĩena na mĩena arĩa matena no nĩ marona andũ matirarĩ na mabinya rĩu nĩkĩo maratwĩgĩrua kĩeva na no nĩ matĩtoria tũtĩtoria mĩrĩ kũrĩa ĩrakuire rĩmwe na andũ marĩ athĩnu. Mbere tũrakoretwo twĩna ngurubu na tũrathikanaga o wega, no kwa ihinda rĩrĩ tondũ makuĩte ta andũ matano bamwe tũtingĩrabotire. Na kuona atĩ ikuũ ici nĩ ciatigire hathara nene itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari arĩa makuĩrĩirwo magĩthingata thirikari kũhĩtana na njohi thumu makĩria matũũra-inĩ maya, kuona atĩ nĩ matigĩte na ironda cia ruo ngoro-inĩ. Niĩ no tuge tũninĩrwo njohi matũũra, gũkorwo gũtirĩ njohi ĩrendio matũũra, wakorwo nĩ Kangai kũbeo nyamũ igĩrĩ irabu igĩrĩ, Karigi irabu igĩrĩ, Kandongu ũguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma kũu okĩte gũkũ kũnyua. Rĩu thirikari nĩ ĩhũrane na njohi ĩyo, ona kaba magĩtũrehagĩre thubu makĩnyuage thubu arĩguo. Tondũ takorwo thirikari yokĩte tene ĩ, ciana icio citũ itingĩakua, tondũ nĩ ndageririe kuga tene mwana ũcio atige njohi, no ndangĩtiga. Thirikari ndamũthaitha ingĩrĩrai nĩgetha njohi ĩno ĩthire, tũtikwenda ona kanini, nĩ ĩthire, tũtikwenda mathandũkũ rĩngĩ. Nakuo igoti-inĩ rĩa Barisho mbere ya mũcirithania Stephen Nyaga, maabithaa na kuma ceceni-inĩ ya Kĩamaciri nĩ mathitangĩtwo na mahĩtia ma kwendia njohi ĩrĩa ĩrarĩ ĩhũthĩke ta ũira na gũcũngĩrĩria ikuũ mwena wa Kangai. The application is has merits. It's a matter of public interest. The allegation is heavy. A lot needs to be done to crack on whatever transpired to lead to the deaths at Kangai. Therefore, the application is allowed. Ana aya arĩ ũrĩa warĩ OCS Kennedy Mugambi makũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya na kũrĩa magacokio igoti-inĩ mweri 7 wa 3 na nĩguo kũhe kanya ũthuthuria. Respondents shall be detained for the 15 requested days at Kerugoya Police Station. I'll quickly add that they should be accorded humane treatment while in custody. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Barisho-Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.